Mwandiki umwe wa mohoro ni atiga Kenyans na kiha kinene thutha wake gukorwo akianirira uhoro wigie nyumba imwe ya mohoro gukorwo ikihingwo. The journalist announced the sad news during 9 p.m. bulletin on TV riria agithomaga mohoro ma 9 p.m. Kameme TV journalist Ngugi wa Karanja uria urehaga tabarira ya gwibanga onanitie gikeno giake oriri arakungwira hotani munene muno uria arikitie kwihotanira. Ngugi wa Karanja ni wikaine muno na YouTube channel yake haria akoragwo agika andu mwanya mwanya interviews, na riu ni aritie ndeto cia gikeno kinene gatagati wake na timu yake. Ngugi wa Karanja arauga ni agwateirio hotani munene muno thutha wa channel yake gukorwo ikigwatira subscribers makiria ma 200,000. Ngugi kugerera nenda ciake cia ukinyaniria ni agikorwo agicokeria followers zake ngatho akimera ni asante muno. TV station uyu wa Look Up TV ni watiga aruti ake a wira na wagagu thutha wa kwanirira ati ni ukuhinga TV ucio. Ndeto ciakinyira Kenyans na njira ya kimako muno kuona aruti aingi muno a wira ni magukorwo makilose mawira mao. Look Up TV ikoretwo broadcast kwa miaka yakinya 6 riu 6 years kuma riria yagikorirwo ikirugurio guku bururi-ini na gikorwo ikihe anchors and also presenters na reporters mawira. No kuhitukira presenter uyu uri uragikorwo agithoma mohoro make ma 9 p.m. na aragikorwo akiuga ati sadly TV ucio ni gugikorwo kihinga mirango yake na gutuma mbeu njithi iria othe irakigwateire mawira thiini wa ceceni ucio magikorwo makiinuka kuona maundu ni makirituhite bururi-ini, maundu maria maratuma business nyingi ire magukorwo igitwarithia maundu macio na mbere, na koguo TV ucio wa Look Up ni ugukinya muthia. Ndeto iragikorwo igikinyira aruti ake a wira na njira ya wagagu muno na njira ya kiha. Even Kenyans were surprised thutha wa kulana ati Look Up TV will be no more and it has come to an end of it being shut down. Ndigutenderithia ndeto ici makiria ndaciaretwo uria ciaginyira. Make sure ni watano on your notification na wa subscribe niguo hingo ciothe ugakinyirwo ni video citu. Tucemanie na wa next one.